Wendia wa gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana gĩa shares cia thirikari kambuni-inĩ ya motungata ma thimũ ya Safaricom nĩ ũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ gĩkundi kĩa mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya kũruta mawoni mao mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna bunge-inĩ ya kaunti ĩno mwena wa Kĩrũgũya ũmũthĩ. Nikiwa katika kamati ya fedha, member katika komiti ya fedha. Mũingĩ ũyũ nĩ wĩkĩrĩire nganja thũgũrĩ ĩno kiuga kũrĩ na mũndũ ũrĩa ũrĩ gatagatĩ-inĩ ga thũgũrĩ ĩno ũrĩa ũragunĩka makĩria gũkĩra bũrũri. Ni kama umenunua ng'ombe ya maziwa, unataka kuuza, hauna record umeweka umepata maziwa aina gani, hii ng'ombe imejilipa, hii ng'ombe ni hasara, sasa tunataka kuuza. Sasa tukiangalia pale transparency inakosekana. We need to be given an opportunity to buy these shares. If the government comes to me and tells me increase your shareholding, it is giving me power to own the company. To me, I feel this is post-colonialism. Oho mũingĩ ũyũ nĩ ũrĩtie ũrĩa kambuni ya Vodacom yakinyanĩirio kwenderio shares ici handũ-inĩ ha kambuni ingĩ ona kana mũingĩ wa bũrũri na thogora wa ciringi 34 na ũguo kwendekithia thũgũrĩ ĩno ĩhingũrĩrwo kambuni ingĩ kana mũingĩ wa bũrũri. The government will lose the power of major decision making in the shares that are given in the shareholding meetings. The government will not have a say. Kwa sababu yule mtu akona 20% na yule mwingine akona 55%, nani kusema the 55%? How certain are we that after selling the shares in our economy, we will touch the ground man, we will touch the ground citizenship? Aikari aya oho nĩ mekĩrĩire nganja ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩrĩa gĩkaumana na shares ici, makiuga mbeca ici ciahota kũhũthĩka ũru na ciungumio handũ-inĩ ha kũguna mũingĩ wa bũrũri. The commitment the Vodacom has given to the Kenyans that we will not lose jobs, they will retain our chairman and the others they are promising. Is this not the way the rich come and soothe the poor so that they may gain or have what the poor has? Mũthĩ wa ira mũcirithania wa igoti nene Lawrence Mugambi nĩ araregire kũruta watho wa kũrũgamia wendia wa shares cia thirikari kambuni-inĩ ya Safaricom ihoya rĩrĩa rĩraikĩtio nĩ a Kenya erĩ Tony Gachoka na Frederick Ogolla. Kwa lugha yote mbili, Kiswahili na Kiingereza. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.